Ngatho mwirori wa Inooro TV tucoke thiini wa ikereka rĩa gaturĩ rĩa mũico atwĩna ndagĩka ta ithano tuoe ciũria na ihenya harĩa ageni arĩa tũrĩ nao thiini wa studio na cia kwĩyũratũma kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa igeria nĩ ndĩraciona na ngacokia ngatho mũno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera. Haya, ũtwĩre rĩtwa rĩaku, ũtwĩre kũrĩa umĩte na ihenya ũrie kĩũria gĩaku na sekondi cigakĩre 30 gwĩka maũndũ mau mothe matatũ. Njĩtagwo Ian Mwangi, yumĩte kũrĩa Mount Kenya University, ndĩ mũrutwo wa watho, na kĩũria gĩakwa gĩgũthiĩ kwĩ wakiri na ngũmoria rĩu nĩ tũracenjirie kumana na judgment ĩrĩa ĩrarutirwo nĩ Justice Mugambi. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo institutional framework, nĩkĩ gĩgũcenjia thĩinĩ wa institutional framework? Asante, nĩkĩ gĩgũcenjia thĩinĩ wa institutional framework? Haya, hau thutha my brother, rĩtwa rĩaku na ihenya kũrĩa umĩte ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Njĩtagwo Mwangi wa Thuku kuma mwena wa Naikuru na ndĩ wakiri. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ: ũkĩrora gatiba-inĩ kwĩna kĩndũ gĩtagwo separation of powers, na rĩu ũkĩrora watho ũyũ ũrarutirwo nĩ Justice Lawrence Mugambi rĩ, hihi no ũkorwo wĩ mwĩtĩkĩrĩku tondũ mbunge noyo ĩna hinya wa gũthondeka mawatho kana gũtharia? Mbunge tatharĩtie ĩno section 226 ya penal code rĩ, watho ũcio no ũkorwo wĩ mwĩtĩkĩrĩku kweri thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Haya, asanti ngatho Mwangi. Haya, nengereria my brother wĩ haha mũico kĩũria gĩaku kũrĩa umĩte, ũcoke ũrie kĩũria gĩaku. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Mũharo wa Kĩirũ kuma Maragwa Iregi. Ingĩenda kũria atĩrĩrĩ, tondũ watho ũcio nĩ ũracenjirio ĩ, na Kenya gũtikoragwo na mĩtaratara mĩega ya mental health illness ya gũbuatĩrĩra. Ingĩkorwo ndageria kwĩyũraga rita rĩa mbere rĩ, nĩ ndathiĩ igoti-inĩ rĩa njĩra thiĩ rehabilitation, ningĩ tuge nĩ wĩra ndĩragĩte, nĩ ndoka ningĩ ndinona wĩra, ningĩ ngerie kwĩyũraga rĩa kerĩ na rĩa gatatũ rĩ, hangĩthiĩ atĩa? Thank you. Aya, asanti. Uga rĩtwa rĩaku nũ? Mũharo wa Kĩirũ. Mũharo, asanti. Rĩu wakiri Naomi nĩ waigua hena ũhoro wa institutional framework, na nĩguo ngũragia ngũrie watho nĩ wakĩrutwo ĩ, nĩkĩ gĩacenjia maũndũ-inĩ marĩa ithuĩ tũrekaga tondũ watho nĩ wacenjio? Rĩu haha hena ũhoro wa institutional framework, nĩ twaheo watho, institutions iria nacio tũrĩ nacio rĩ, nĩ igũcenjia kana cigũkorwo cihana ũguo? Na mũriũ kĩũria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Thuku, separation of power, ũcio nĩ Justice Mugambi wauga rĩu kumania na house society crime. Watho nĩ tũgũcokia mbunge ũgacenjio kana rĩu tũgũthiĩ na president ĩyo ya setwo? Na Mũhoro nake akoria kĩũria kĩega, niĩ ngũgeria kwĩyũraga maita matatũ, mana, matano na bado ndirakua, ndĩrĩtiritagwo ta thĩna wa mento? Nĩ wega mũno Kĩhara, na ciũria icio ciũrio ngwenda gũcokia nyambe njokie kĩũria gĩaku kĩa Mũhoro atĩ nĩ wageria kwĩyũraga rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Rĩu ũrĩa kwahana nĩ atĩrĩrĩ, atĩ watho ũyũ rĩu ndũraruta wĩra, it is unconstitutional. No rĩ kũndikirĩwo ũguo, ũhoro ũcio nĩ wamba wakirorwo ũguo. Rĩu mbunge no ĩrĩcoka ĩke atĩa? Ngwĩciria nĩ kĩanyitana na kĩrĩa atĩ mbunge nĩ ĩrĩcoka ĩke atĩa? Ĩweherie, no gũtirĩ mũndũ rĩu ũngĩnyita mũndũ. Rĩu ona wageria kwĩyũraga gũtirĩ mũndũ ũrĩũka gũkũnyita, ona wageria kwĩyũraga rĩa kerĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩgeria gũkũnyita, tondũ ndũngĩchanjwo na ũndũ ũndikirĩtwo nĩ andĩko. Section ĩyo nĩ yandikĩrĩirwo atĩ it is against human dignity na human rights. Kwoguo rĩu nĩ ũgerie kwĩteithia maũndũ macio maragũthumbũra, ũgerie kũmenya nĩ atĩa ũkũndirwo namo, na tondũ kwĩna mathibitarĩ, kwĩna mandagĩtarĩ, ũthiĩ nĩgetha mwaranĩrie nao magũteithie nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ, okorwo nĩ wĩra itarĩ gwĩka atĩa, okorwo nĩkĩ, tondũ ti atĩ maisha makoragwo makĩrĩ smooth ũguo atĩ nĩgetha ndũkeyũrage. Aca, mathĩna matũrĩte no marĩritũha maisha. Kwoguo rĩu ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ crime ũcio noguo weherio, no andũ ndũĩ no mũndũ, ti kuga atĩ andũ a kwĩyũraga nĩ mathira, andũ no marĩthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, no awareness nĩ yekirwo institution-inĩ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũrimũ, rekei tũwoe ta mũrimũ, rekei tũiguanĩre tha, rekei tũteithanie, o ũguo tu. Wakiri kamwe tituona ciũria no icio, separation of power, tweterere nginya mbunge magatua watho, koguo rĩu andũ hũthĩre kiugo kĩu, andũ mathiĩ na mbere rĩu na kwĩyũraga tũmũramia. Ona ndaga gũkua rĩu gũtirĩ kũndũ mũngĩndwara, nĩ mũke mũnjiguĩre tha hakorwo nĩ iria ngwendaga mũhe iria. Thengiũ makĩria Bwana Kĩhara. Nĩ ngũgeria kũnyitithania ciũria icio ciothe ciĩ hamwe, tondũ kũringana na ũrĩa moria nĩ cinyitanĩte. Na no igua ciũria nĩ cia mawakiri, ũmũthĩ andũ gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ mawakiri. So rĩu rĩ, nyambe ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ nginya kwĩyũraga ti hĩndĩ mambia. Thĩinĩ wa Bibilia he mũndũ wakunyanĩire Jesũ
maumĩrĩra marĩ marĩkũ marĩ o macio nĩguo ũngiuga atĩ kĩrĩa the moment igoti rĩa declare watho nĩ unconstitutional gũtirĩ handũ watho ũcio ũngĩhũthĩka na ndũngĩthitangwo na mahĩtia matarĩ ho. Penal code nĩ ĩrauga kwĩyũraga nĩ mahĩtia, no igoti rĩacoka rĩauga watho ũcio nĩ mũgarũ wake wa watho, kĩugo watho ũcio ndũngĩka atĩa. Rĩu kĩũria ũngĩgeria kwĩyũraga maita matatũ kũgwagĩrwo nĩ kũhanĩke atĩa? Ũndũ ũrĩa wĩho na ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, ta rĩu USA mahĩtia ma kwĩyũraga matigire gũtuĩka mahĩtia mwaka wa 1961 na nĩ marĩ na act ĩtagwo the Suicide Act. Okorwo nĩ India around year 1970 something nĩ magĩire na the Mental Health Act. Kĩuguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mawatho marĩa mara protect andũ arĩa marageria kwĩyũraga na mawatho mau mekũma protect atĩa. Hihi no gũthiĩ kĩrĩa this is in future ndũrĩ handũ enshrined thĩinĩ wa watho, no tuge atĩrĩrĩ nĩ tũrĩgĩaga na facilities cia gũ protect andũ tarĩkũ tacio. Ĩyo nĩyo ingiuga ĩngĩkorwo ho, no mũndũ ona angĩgeria kwĩyũraga maita 20 angĩkorwo watho nĩ ugĩte kwĩyũraga ti mahĩtia gũtirĩ handũ ũngĩohwo. No makĩrorwo gwĩciria maũndũ makĩhanaga kũringana na ũrĩa andũ mareka. Mũndũ ageria rĩa mbere ageria tũtindagia o nyingĩ, ageria rĩa gatatũ, ageria rĩa kana, rĩu nyingĩ ũhoro ũcio ũkĩrorwo nĩgetha rĩu ũkĩmenywo thĩna wa mũndũ ũyũ nĩkĩ, kana watho ũgĩkiuge wageria merĩ matatũ gũgũthiĩ atĩa. Tũtingĩrĩkia ndereti ĩno taguo mũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ harĩ ona maũndũ maingĩ mũno tũkwendaga kũrora. Andũ nĩ marwaraga na agathiĩ thibitarĩ akorio nĩ mandagĩtarĩ, rĩu we harĩa ũkinyĩte tũrona nĩ ũgũikaranga gũkũ yes no ndwĩhona. Mũndũ ta ũcio wakiri Naomi na wakiri Njũgũna angiuga niĩ ndienda gũthiĩ na mbere na ruo rĩkĩ, njehereria imacini ici nĩgetha hurũke. Ĩyo nĩ suicide kana ti suicide? Nĩ kwĩyũraga. Mabũrũri marĩa mangĩ nĩ maugaga niĩ mũngĩkona nĩ ndakinya ndĩ hakuhĩ gũkua, nĩgetha organs ciakwa citigakue, mũnjeherie mũ harvest organs icio ciakwa. Watho naguo ũrauga atĩa? Maũndũ marĩa tũgakorwo tũkĩrora mweri ĩmwe, kĩu nĩ kiumia gĩũkĩte thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya menya kĩhoto gĩaku, tũrore ũhoro wa suicide part 2 na nĩgetha tũmenye watho haha naguo ũrauga atĩa. Harĩ maũndũ maingĩ tũtanarĩrĩria, tũcemanie mũthenya wa Saturday tũthiĩ na mbere na ndereti ĩyo. Ndĩtagwo Kĩhara wa Mwangi, aria thayũ.